Thegio ikuga ni riboti yo tukire na mwihoko ati guko kuraihu kwa watho ni uko gwikinyira ari othe makoretwo magikuruhania na mitugo teno ya kuiya ciana icigo itiganite guko thiini wa bururi wa Kenya ni ta njira ya kuhukia mutugo ucio kaimana ni mutugo utigaga aciari na remetainwo na ciana ici mari na ruo ruingi rwa ngoro. Tukira riboti igi uteti kuria kaunti ya Mũrang'a gituro kia gavana gia kaunti ya Mũrang'a nigethiete na mbere na guitirwo mata ni andu aingi uria wari mubunge wa Kigumo Jamleck Kamau riu akiugo nake ni harire ukang'ethanira na ari othe marenda giturwa giki na tori Victor Kinuthia aratariria Jamleck mang'ethanire na wairie mwaka wa 2017 no agitorio ithurano-ini cia wamũrani wa kiama kia Jubilee. Uria wari mubunge wa Kigumo Jamleck Kamau riu ni yumiritie na kuga gutire kindu kana mundu ukumugiria kurugama giturwa kia gavana wa Mũrang'a mwaka twerekeire wa 2022. Akiaria na arumiriri ake tauni-ini ya Mũrang'a, Jamleck yaugite arambite kuhe gavana wa iria kanya arutire muingi wira. Rekodi itu ni kaine twari ku mwaka 2017 na of course ona gwathira gwathire ithuti atukirie barakan tukiuga tukwenda gavana wa iria ore wahirwo wira athina mbere utawira kwagirire na no ndera andu itwate gitumikire yatumire jage guka immediately ni tondu ndaigire he gavana mogwa iria kahinda arute wira. Arauga angikayukia hotani giturwa giki no agathie na mbere na tabarira iria wa iria gukorwa ambiriirie niguo muingi matura-ini uthie na mbere na guteithika. Ndaigira hau haria kinyitie ni ngatwarithia na mbere arutete wira wa iria ni arutete mawira mangi maingi haria kinyitie na ni ngatwarithia na mbere na hihi twambirie mipango ingi maingi na especially uhoro wa mbeu njithi the youth agenda. Amwe a andu aria twaraniirie nao maugite mari na mwihoko munene na Jamleck kuona ni mutongoria na muteti wa miaka mingi. Nie oringi mwihoya Mheshimiwa Jamleck ateithiririe uhoro-ini wa mai na thitima tondu kuri na matura maingi matari na thitima nigetha maendeleo mathie na mbere na biashara cikure matura-ini ma Mũrang'a. Mbeu njithi aingĩ ni makoretwo moreire kindu gigwitwo ndawa-ini cia kurebia na agikorwo Mheshimiwa Jamleck ni egukama na very good policy ya kudiru no horo igi ndawa cia kurebia thiini wa county either through sports kana through maundu maria mangi program iria ingi go create iria ci ku encourage ci ku discourage ithu kuthie ndawa-ini cia kurebia ithu ni tugukena muno. Ithu ta thuri aya mareyukiririo na ithu ni tukwenda turorwo tondu tukinyitanaga ikundi biashara-ini gutwarithia nduthi riu tungikihatiririka ti wega ningi no agiturore wega nigetha tukirugame. Ithurano cia mwaka wa 2017 mang'ethanire na Mwangi wa Iria no akihoto ithurano-ini cia wamũrani wa kiama kia Jubilee na agitiganiria mbitika ino. Tutasimama kama Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. watu wa kihaki.